Muthenya uyu wa kiririmbi na kuma umuthi kiririmbi kirikoragwo kiri kia mwanya kurehera ndereti itiganite muno makiria riri twatigia thiko 43 githurano kinene kia mweri wa kanana tariki 9 gitafanio die kana niwe hariirie nigetha muthenya ucio ugagiikia kuro cagure mutongoria uria urona wa gutungata ndenda ruta be tugutwara mukiro uri ungi wa studio nigetha tuthikiririe ndereti ya kaunti ya Kiambu igiterefo ni Francis Gashuri. Muthenya ungi mwega wa kiumia ni mururumo mweru thiini wa Inoro TV na Citizen TV tugikurehera ndereti mwaki ciaria marahuranira ite ngurani Ũngabana Ũmbunge na reo na maracaria ona ite cia kuria kwa MCA o hamwe na ite cia president na umuthi tukwambiriria na county ya Kiambu turehere maracaria giti kia governor kuri maigano na makinyite kuri ona ngima uko magiuka na twarikania na ndereti uno haha Inoro TV kuma thinacara cia hwaini nginya themwe tucoke tuingire thiini wa Citizen TV hamwe na Inoro TV kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 nigetha andu aria othe maracaria giti kia governor kuri county ya Kiambu ri matwire marenda gutuika governor ni undu waki ni maundu mariku mena mo kioneki kiao ni kiriku nigetha nawe muikari wa Kiambu ona muikari wa bururi wothe wa Kenya uri na interest kuri county ya Kiambu kana uwe mundu kuri county ya Kiambu kana wenda kumenya maundu ma Kiambu ukorwo kimenya andu aria mangienda gutongoria county ya Kiambu ri mahana atia marenda atia mareciria atia maoni mariku na maundu ma muthemba ucio so far turi na atongoria eri makinyite twina Mwende Gatafaki modera rugama kiama gia Safina reke tumunyitie ogeni karibu sana Mwende. Karibu sana. Aha Mwende Gatafaki ne ukorwa kioya haria ukorwa akirugamira na turi na mutongoria ugitwo Jango Wainaina ni mubunge wa kuria Thika Town na ararugama ta muhuraniri kiumbe independent candidate Kĩhĩtahĩtano giki kia Kiambu kiri na ahuraniri mugwanja acio giothe no tukimetete ni makorwo magiuka aria mekuhota guka no debate no mwaka githii na mbere ndereti ithii na mbere nigetha tukorwo tukiaraniria nao karibuni sana nyumu gwikara mwena ucio ni njikare mwena uyu nigetha atongoria acio ngi muracaria giti hamwe nao moka o mundu acarie kanya reke njikare haha nigetha twarikia ndereti ino tukorwo tugithi kuria gwa Citizen TV o hamwe na Inoro TV nigetha twarĩrĩrie maundu maiganona na reke nyanjĩrĩrie nawe Mwende uracaria giti gia Kiambu kia Ũngabana ni undu waki ni thengio muno ni kuhe kamweke gaka ga kwaria na andu a Kiambu na airoreri othe a Inoro hwaini wa umuthi jitagwo Mwende wa Gatafaki witu ni kuria githunguri kia Wairera nikuo njiarĩirwo nikuo ngũrĩire nikuo thomeire njuge atiriri ni ndakurire hindi ria Kiambu yari Kiambu hindi ria Kiambu yatongoragia maundu maingi maundu ma githomo maundu ma kahua na macani Kiambu niyo yokaga kwirorerwo na riu ri ndirona Kiambu igi iria itahana te ndonete tene Kiambu igwite Kiambu andu mena mathina maingi ma micii Kiambu ena thina munene muno wa tongoria ati gutitoirio tongoria tariu ungiona hindi ria turaragia uhoro wa running mate kana ni mwena wa Ruto kana ni mwena wa Raila onoro utari andu atano hatirari ona umwe wa Kiambu ni kuga ati hatire ona mundu umwe wa Kiambu ukinyite level eo ati andu no mecirie no akorwo running mate juge Kiambu umuthi tutire na tongoria joke juge hau atiriri twina maundu maingi ma micii mathina maingi ma micii social issues maingi ma micii ati Kiambu ni iratongoria andu aria mareita andu aria meitite Kenya yothe nuthu yao ni akuma Kiambu wena statistics icio de national imwe ni irario na gatheti-ini na ciekuo no cioneke undu ungi ukuona wa Kiambu ni ati ni uguthie rucini Kiambu ukore andu manyuite njohi kuma rucini ndaria na rata kwa kuma na guku Machakos na nakuo uguo Kitui makanjira mwina mathina ma middle income country tondu ariri andu awa marora ari
no nginya makorwo mena mbeca na kũu ndũngĩkora mũndũ mũrĩu rũcinĩ arutĩte mbeca kũu koguo nĩ kuonania thĩna witũ ti mbeca pase andũ aya mũndũ wa mũrora-rĩ nĩ ũrona nĩ arĩaga nĩ ũrona nĩ acenjagia nguo na nĩ ũrona ena tũbeca tũu aranyua koguo thĩna wake ti wa mbeca twina mathĩna mangĩ he ũndũ ũngĩ ũcokete Kiambu na nĩ ngwenda kũgweta ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo rape atumia ndaria nao akĩamba na Rũirũ makanjĩra marutaga wĩra wa manyũmba magathiĩ makĩhũraga nguo na nĩ manyitagwo nĩ ende nyũmba nene ya thuri arĩa me nyũmba ĩyo na makanjĩra atĩrĩrĩ ona wathitana police station megũka mahakane na ũhoro ũcio thiragĩra hau na ũhoro ũcio nĩ ũratuĩka normal thing horera ugo mwende nituko tugitenderia ndereti icio maundu mau maigana na wagwetanga mshemwa jangu karibu sana niki gigutuma muikia wa kura wa Kiambu agoikirie kura origi muikari wa Kiambu origi juge ni ngatho na ndakena tondu ari event ya muthemba uyu na kuria ruraya na nitumionaga igikwo kana giti kinene kia president no riu ndakena ni kuheo gitio ni Inoro ati no turugame haha na jokerie ngatho andu akwa a Kiambu ona ndu wa kunduthiria ati nohuranire giti giki thutha wa kuheo ngerenwa ya gukorwo ndugamite ndimo bunge wa Kiambu na independent na ngabita wira tukamarutira wira na makungari wa Jago no ahetuka 80 nitugutikiria thipo 1 na kutuone uria ungika tambukinyira hau mheshimiwa Jango kidogo tu mheshimiwa William Kafogo nioka karibu sana mheshimiwa William Kafogo ni wa kiama gia Tujibebe wa Kenya Party karibu sana ugucario handu rugame roho ucarie podium yako haria akire na aria muracararia giti nao tukuhe kanya wambe huruke kidogo mheshimiwa Jango agithina mbe na gucokia kiuria giake na juge tiriri wabere nigoretwo ndina advantage kana privilege ya kumenya uria Kiambu ihana wabere ni ndi mu biashara uguo ndigoragwo ngiruta biashara thini wa Kiambu Kenya yothe na mathina maria tukoretwo na mu Kiambu witikie ni mathina tungeta gusort na ndĩreciria mathina maria twina mo maingĩ mũno ni mathina ma utongoria ugakora utongoria uria twina guo thĩinĩ wa Kiambu ni utongoria utari mwihokeku ni utongoria actually no njuge ona aingĩ aria turathura magavana ma Kiambu matiui kira giturumite makorwo mariho na njuge atĩrĩrĩ tũngĩkorwo na mũndũ mwihokeku thĩinĩ wa Kiambu ri na mũndũ wina track record tondu ucio niguo thĩna ũngĩ tugakora atĩ turacagũra mũtongoria no mutongoria turacagura gitutumurite atiriri tiga manifestation ratunengere ne daihuri niki wane kadini wa maundu maya ugika kaundu kamwe ugacenjia maisha ma mundu ugacenjia muturire wa andu a Kiambu ono muthi uyu ndirakora atiriri ona andu ndashindana nao ri gutiri mundu ngiruga makwire ino niyo track record dinayo na noguo tiga undu turerwo ndirenda gwikira Kiambu igakorwo ni bari yageka maundu maria twina mu Kiambu gacuri ti maundu manene by the way turanidi maundu maria very very basic Kiambu harieri twina andu athomu muno na twina ugiona location itu na Nairobi haria bururi witu ri Kiambu yagirirwo ni gukorwo ina bedroom ya Nairobi iganda cia Nairobi urimi wa Nairobi Kiambu ungirora harieri urore uhoro wa utongoria na andu aria athomu na maundu maria twina muri Kiambu ira need mundu wina bata na kumitongoria in 3 years icenjie kaimana na ngwire atiriri itana rikia Wajago arugamite na independent na rururi rwake gofia ya green kuonania ha ibere arigitwo Jago ha thika ndiko hapa kazi tu ati Wajago orugano rwa wira ndiguoga uhoro wa track record mheshimiwa Kafogo akoretwo ari governor wa county ya Kiambu 2013 to 2017 guciria niwe mwega muno wa kuria kiuria giki kiwari gia track record mheshimiwa Kafogo urenda gutuika governor ringi niki wa mbere jokia gatho bana gacuri ni undu wa gukijeta ona korwo wajita ucereirwo karibu sana ucererwo tigutira kiuga better late than never ndirenda gutuika governor ni undu wa slogan ira iho itagwo kava kabogo na yokete thutha wa andu kugerio andu aingi mheshimiwa Waititu mheshimiwa Nyoro riu ni wira uria ndarutire ta governor wa Kiambu wa mbere uigirireku wa ugiteri wa mwiri healthcare ndigwiciria he kaunti ingi thiini wa Kenya yathondekire mathibitari uria ithuĩ twathondekire mathibitari kuria Kiambu level 4 Nyanjeru level 3 37
level 6, the only one in the country, kũrĩa Thika. Na rĩu ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora nginya institutions icio nginya ndawa itirĩ. Equipment iria ciakoragwo kuo itiraruta wĩra. Twathondekaga nginya tũgathondeka andũ a Nairobi na Machakos, na nĩ ũkũririkana bwana Gacuri nĩ ngiuga nĩ tũgũthitanga mũndũ gwĩtwo Kidero na mũndũ gwĩtwo Mutua nĩ ũndũ wa andũ a Machakos na Nairobi gũkorwo makĩhũthĩra facilities citũ. Ũrĩa ũngĩ tested and tried nĩ ũhoro wĩgiĩ biashara fund. Nĩ ũkũmenya atĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Wagi wa wĩra wa kwandĩkwo, wagi wa mahiũ makũhota mũndũ kwĩrũgamĩrĩra, security gũkomba mbia. Tũkĩambĩrĩria biashara fund ĩrĩa yarĩ na mirioni 300 me kĩndũ tũgĩũka kuma thirikari-inĩ. Mbeca icio nĩ ciahotire gũteithia atumia, anake, yuthi na andũ a mawathe kwambĩrĩria biashara. Nduthi hihi ta 2,700 nĩ ciaheanirwo kũrĩ anake. Na mĩcio nĩ cenjetie kuma hĩndĩ ĩyo. Korwo fund ĩyo nĩ yathire na mbere, hihi kũngĩrĩ na bilioni ta 4 kana 5 cigathirũrũka thĩinĩ wa andũ in a revolving fund manner. Tondũ nĩ ũkũmenya thikũ ici ndũngĩhota gũthiĩ gũkomba mbia bengi ũtarĩ na security, ũtarĩ na logbook, ũtarĩ na kĩndũ ũngĩiga bengi. No ĩyo yarĩ based na program nene mũno thĩinĩ wa thĩ ya Grameen Bank of Bangladesh ĩrĩa ya peer pressure atĩ we na ũrĩa ũngĩ mũrore ũrĩa ũhetwo mbeca nĩguo angĩcokia na inyuĩ mũhote kũheo. Program ĩyo nĩ ĩmwe very very popular and in high demand. Nĩ ũgũcoka ũmenye nĩ twambĩrĩirie kwandĩka arimũ a natharĩ permanent arĩa marĩhagwo ciringi 80 na nĩ mũkanina mĩeri 6 ũtarĩ warĩhwo. Tũkĩmatua permanent and pension arimũ 2,000 na kĩndũ. Tũkĩgĩa na school feeding program. Ũkona bwana Gacuri nginya ciana nĩ irakinya gũthiĩ standard 1 ikaregera natharĩ nĩ ũndũ wa that feeding program only. Enrollment ya ciana ĩkiuma ciana ta 3 kana 4 thĩinĩ wa kĩrathi ĩgathiĩ ciana 70. And then it goes, the list goes on and on and on. Nĩkĩo ũraigua kaba. Na itanathiĩ he mwende na he Njangũ-rĩ, maũndũ macio maigana na watarĩria wekire-rĩ, harĩ o kĩrĩa gĩatũmire wage kũgĩa itĩna rĩa kerĩ second term. Maũndũ macio matingĩtũma hihi wage gũkorwo gĩcagũrwo rĩngĩ. Tũngĩthiĩ hau Gacuri, you're opening a can of worms. Tondũ gĩthurano nĩ gĩthurano na wĩra nĩ wĩra. Na ithurano citũ mũno tũgwa waigua hihi Mheshimiwa Njangũ akiuga arũgamĩte independent nĩ yarĩ kĩama-inĩ fulani. Ona ithuĩ twarĩ ciama-inĩ fulani na ciama Njangũ nĩ iriene. If you don't make it at nomination level, your goose is cooked. So ti ũndũ wĩgiĩ wĩra tondũ korwo andũ macokagio nĩ wĩra kaba gwangĩrĩ kuona hihi maita 5. Mheshimiwa Mwende, reke tũrore ndereti ya economy. Bũrũri wothe andũ othe aingĩ mararia ũhoro wa economy, ona Kiambu mararia ũhoro wa economy. Ndarora tarĩu budget ya 2021-2022 ya kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩ budget ya ciringi bilioni 16. Ũngĩnengerwo mbeca ta icio ũngĩtuĩka gavana ũngĩka atĩa nacio? Reke ngũcokie thutha hanini njuge nĩ ndarutĩte wĩra na kũrĩa gwĩtagwo Kenya Tea Development Agency kwa arĩmi anini a macani na turnover mbeca iria KTDA ĩkoragwo nacio cia arĩmi anini ĩkoragwo na o mwaka 80 billion. Na wĩra wakwa the expert wa technology warĩ kwa gwĩkĩra systems na kũhũthĩra technology nĩguo mbeca cia arĩmi itige kũrĩra na tũnine corruption KTDA. Na ndeka digital transformation ĩyo ndĩrĩ Gĩkũyũ nĩ transformation nĩ gũcenjia KTDA kuma ũrĩa arĩmi acio mahandaga macani, ũrĩa mathiaga nginya factory makaprocesswo, ũrĩa mathiaga nginya auction na warehouse makũmbĩ marĩa mekũrĩa Mombatha na ũrĩa mendagio. Twathondeka system ĩyo ũrĩa twahotire gwĩka first of all nĩ kũruta andũ arĩa metagwo ghost growers. Acio nĩ andũ arĩa magĩaga marĩhagwo na matirĩ macani. No ũhoro ũcio nĩ watũmire nginya KTDA recognized globally in the US. Ikorwo a first agribusiness
globally ethĩ yothe ĩrĩa ĩhotete kũhũthĩra technology ĩgateithia economy gũkũra na ĩgateithia arĩmi social impact ĩrĩa twĩtaga social impact. Reke rĩu njoke Kiambu ndĩna experience ĩyo. Gũka Kiambu nĩ gũka atĩrĩrĩ, problem ĩrĩa tũkoretwo nayo Kiambu, twĩna mbeca nyingĩ. First of all, Kiambu nĩ ndongu, na then twĩna mbeca iria ciumaga treasury, na twĩna mbeca iria tũheagwo nĩ donors. Tuge first of all nĩ gũthondeka plan ya mĩaka 5 priority cia Kiambu nĩ irĩkũ, nyanjie na rĩrĩ. Economy ya Kiambu, mũnyiginyigi wa economy ya Kiambu nĩ agriculture, ũrĩmi. Twanjie hau, na no nginya to revive ũrĩmi nĩguo tuongerere production ya ũrĩmi mahiũ, na also tondũ mĩgũnda nĩ yanyihire tũgĩaka mũno, no nginya tuone ũrĩa tũkũingĩhia nĩguo arĩmi macoke kuona mbeca nyingĩ, nĩguo twanjie gwĩka value addition, tũtigage kwendia waru ciĩna in sacks, tuciendagie cie in other forms ta chips yoguo na kĩ maũndũ marĩa tũngĩka ũrĩmi. Then he maũndũ ta revive kahũa na macani, tondũ twĩkahũa na macani maingĩ, na nĩ tũkinyĩte handũ atĩ arĩmi nĩ mara uproot kahũa kao na macani. Koguo no nginya to revive our cash crops, macani na kahũa, twendagie cie value added nĩguo igathiĩ okorwo irathiĩ UK igathiĩ straight kũrĩa shelves-inĩ. Oguo to revamp agriculture. Eyo nĩyo backbone ya gwitũ. Rĩu ningĩ kaũndũ kangĩ ngwenda kugaga ka economy nĩ to unlock wealth ya Kiambu. Kiambu nĩ ndongu mũno, no tũtikoretwo tũkĩhũthĩra indo citũ wega. Ta rĩu rĩ, kambuni iria ciothe ciĩ Nairobi cigĩka okorwo nĩ workshops itumaga andũ ao Naivasha kana Mombatha, na Kiambu nĩyo bedroom ya Nairobi. Ndĩrenda tũhũthĩre proximity ĩyo tu Nairobi, gũkuhanĩrĩria kũu nĩguo tarĩu okorwo conference icio cirehagwo Kiambu, okorwo nĩ UN mena mĩcemanio ĩrĩa makoragwo nayo, andũ mokage Kiambu, twĩkorwo na facility icio nĩguo tũhote gũkũria Kiambu. No head ũndũ ũmwe unique ngũrehe na njĩtĩkĩria, nĩ ndĩrarehe ũhoro wa savings, ũndũ ũrĩa tũtekaga tene rĩ. Kiambu nĩyo yakombagĩra thirikari nene mbeca. Ndĩrenda tũcoke hau, na nĩkĩo ndĩrarehe kĩndũ gĩtagwo 10 bob a day, makong'ori marĩa mũndũ aitaga mũhuko tondũ nĩ mararitũhia mũhuko, macio matuĩke saving yaku. Tondũ andũ 1 million, reke tuge 1 million tu arĩa working age, tũngiuga othe marasave 10 bob a day, icio nĩ milioni 10. Thikũ ithano kiumia, icio nĩ milioni 50. Mweri ũmwe, icio nĩ milioni 200. Ndĩrenda Kiambu ĩkoragwo na savings yayo nĩguo tũcoke hau atĩ no tũkombere thirikari nene mbeca igĩkorwo na thĩna. Right. Senator wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩoka, reke tũmũnyite ũgeni onake. Karibu sana Senator, onake ararũgama na kĩama kĩa UDA kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Karibu sana, gĩcaria handũ ha kũrũgama. Jango, Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ikiamũkĩra mbeca nyingĩ mũno kuma thirikari nene ĩrĩa annual allocation. Ũngĩũrio mbeca ici nĩ ihũthĩkĩte wega, na ũngĩtuĩka governor ũngĩcihũthĩra wega atĩa nĩgetha iteithie mũikari wa Kiambu? Gacuri njokere o rĩngĩ na njuge atĩrĩrĩ, na mũikari wa Kiambu, thĩna witũ thĩinĩ wa Kiambu ti mbeca, nĩ mũhũthĩrĩre. Na in fact ũngĩrora rĩ, mbeca iria tũheagwo ta rĩu billion, tũngĩrĩria horo wa budget ya 16 billion. Ugo ni kuonania atĩrĩrĩ, on average every sub county in a billion plus. Ũngĩrora ni harĩa ndĩ kũrĩa thĩkarĩ, tũnjugire haha twaria na kĩndũ gĩtagwo track record rĩ, heagwo milioni 100 cia CDF plus or minus, na hũthagĩra 50% ya mbeca icio rĩ nĩcio ithiaga development. Ũngĩrora mbeca icio rĩ, nĩ tũthondekete thukuru 53 kũirĩkĩria toto refurbishment. Ũngĩrora rĩ, nĩ twakĩte barabara iria twĩtaga all weather road kilomita 500. Nĩ twĩkĩrĩte matawa ma barabara, na ndaigo ũtondũ arĩrĩ, some of these things ti maũndũ ma MP gwaka tawa wa barabara, no tira andũ etagio tawa wa barabara. No andũ arĩa mathurĩte rĩ, mena bata na kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũrakĩmenya Jangu nĩ mũtongoria witũ, na ndĩrenda tawa wa barabara, ũkũmera thiĩ ihe mũndũ ũngĩthiĩ gwĩ county mũkaheo tawa wa barabara. Twĩkĩrĩte matawa ma barabara 2,000. Tugacoka hau tugathondeka ciama ngurubu cia andũ, ngurubu makĩria ma 3,000, no icio tũcithondekete all over Kiambu. Ngauga atĩrĩrĩ,
muhũthĩrĩre wa mbeca na implementation rĩ tucoke o harĩa kĩndũ gĩtagwo corruption and impunity nĩyo yũragĩte kaunti ya Kiambu nĩyo yũragĩte ona bũrũri ũyũ wa Kenya by extension na tũngĩhota kũrora kaũndũ kau rĩ ta rĩu ngwĩrĩria atĩrĩrĩ issue rĩ nene tũranindi gũkũ Kiambu rĩ ti maũndũ manene kana tũtangĩamba tu zero in na maũndũ marĩa basic ta rĩu thĩinĩ wa manifesto yakwa rĩ ndina pila ithano only 5 ĩmwe ndĩamĩta infrastructure nĩ atĩa tũkuona barabara cia interconnection nĩ atĩa tũkuona security through matawa ma barabara nĩ atĩa tũkuona maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua ĩyo nĩ infrastructure ya kerĩ rĩ nĩ ũndũ ũkanainie ũrĩmi no tũrĩme mbembe na mboco na tũtiteithĩke he kĩndũ gĩtagwo value addition ũguo tũraiga atĩrĩrĩ tũgĩe na indo ciĩtagwo atĩrĩrĩ kinya agro processing niĩ harĩa ndĩ am an engineer by profession niĩ ndĩ engineer na ndĩ mũndũ wa biacara ũguo nĩ ndamenya harĩa ndĩrakwĩra rĩ atĩ tũgathondeka iganda rĩ ndĩna track record ya maũndũ mau kũrĩa ndutaga wĩra twandĩkĩte andũ 3,000 that means andũ a Kiambu agĩkorwo private no nyandĩke 3,000 rĩ no twandĩke andũ 300,000 thĩinĩ wa Kiambu reke ngũrĩkĩrie gacuri tondũ nguga na ihenya ndĩna rũgano rwa macukuru ũrĩa rwĩtaga technical ĩyo nĩyo pila ya gatatũ iria twĩtaga technical training rita rĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu tũtiranindi gĩthomo gĩkĩ kĩa marũa tũranindi gĩthomo gĩa technical mwana egũthiĩ atachwo thĩinĩ wa kambuni akiuma hau mwana ũcio arĩ na wĩra ya gatatũ nĩ kĩrĩa twĩtaga health care kono ũririkane rĩ ona ngwĩciria gavana Kaboko nĩo marĩ kũu hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo amenities ward thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ĩrĩa twĩtaga Robin tugaga atĩrĩrĩ mũndũ mũtongu nĩ arute mbeca icio cioyagwo igatwarwo thĩinĩ wa ward ici common na mũndũ wothe agakorwo na ndawa agakorwo na ndagĩtarĩ na ya kana rĩ nĩ kĩndũ gĩtwĩtaga ya gatano rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga economic empowerment hau nĩho tũrĩ no economic empowerment I am very very passionate thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo na wanake aitũ na athuri aitũ arĩa maraheo retire na atumia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio araritaya atarĩ kũrĩa angĩthiĩ mũndũ ũcio ũngĩmuonia gwĩkĩra mbeca mũhuko rĩ barabara nĩ yagĩa meaning maĩ nĩ magĩa meaning cukuru nĩ ciagĩa meaning maũndũ mau mangĩ mothe magĩa meaning na economic empowerment. Mheshimiwa Matangi, karibu sana. Ngũkũria ciũria igĩrĩ inyitanĩte tondũ nĩ wagĩcererwo hanini ũrenda gũtuĩka gavana nĩ ũndũ wa kĩ na gĩa kerĩ o hau rĩ kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria ikoragwo na mbeca nyingĩ iria iheagwo mbeca nyingĩ kana igayagĩrwo kĩgĩna kĩnene gĩa thirikari nĩ atĩa ũngĩka na mbeca ici ũngĩtuĩka gavana wa Kiambu? Thengio Gacuri na nyambe hoe mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo mũthenya wa Sunday na Sunday maita maingĩ nĩ kuo tũkoragwo twambĩte gũthiĩ makanitha-inĩ kwaranĩria na andũ aitũ a Kiambu na koguo nĩ ndacererwo hanini. However nyambe ngeithie eroreri a Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria ngeithie andũ a Kiambu na ndĩmere ngwĩciria ũyũ nĩ mũbango mwega mũno Gacuri na ndĩmũcokerie ngatho mũrĩ Inoro TV nĩ ũndũ wa kũhe andũ a Kiambu na bũrũri wa Kenya mweke wa kũhota kwaranĩria na andũ arĩa marenda gũtuĩka governors nĩgetha tũmenye nĩ atĩa mũndũ arenda gwĩka na koguo reke ndĩgĩthiĩ straight na harĩ kĩũria kĩrĩa wamba wanjũria ndĩrenda gũtuĩka governor nĩkĩ. Gacuri ngoretwo ndĩ senator wa Kiambu mĩaka 10 na wĩra wa senator nĩ gũkorwo agĩthuthuria maũndũ ma kaunti ĩrĩa marathiĩ na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩraruta wĩra ũcio ndĩna mweke mwega mũno wa gũkorwo ngĩona kaunti ya Kiambu ĩringithanĩtio na kaunti iria ingĩ 46 rĩ ĩthiĩte na njĩra ĩrĩkũ na koguo ndĩna mĩhiano mĩega na ĩngĩ mĩũru ũrĩa kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhuana tũgĩkinya mwaka wa 10 na koguo tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa kũrehe mbeca cia andũ a Kiambu cirongoreirie maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa budget tondũ budget yandĩkagwo oro ũndũ uhetwo mbeca ciaguo na koguo ngahota kuona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũthondekete rĩ na ngona maũndũ mau maingĩ marĩa niĩ njũĩ magĩkorwo mathondeketwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matithondeketwo na koguo ndĩna ũma na mwĩhoko atĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa thomete ũgĩa ndĩnaguo na experience ĩrĩa ndĩkĩtie kũgĩa nayo gũthoma gĩthomo kĩa devolution na record yako ya Senate nĩ ĩkũhe mweke mwega wa kũhota kũhingia maũndũ marĩa niĩ mwenyewe ndĩ senator na thutha wa kũrora maũndũ marĩa mangĩ mothe kaunti iria cithiĩte na mbere ciĩkĩte maũndũ marĩa njũĩ magĩrĩirwo mekĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Kiambu nyambĩrĩrie na harĩa hagĩrĩire tondũ wanjũria kaunti ya Kiambu ĩna mbeca oiga nĩ ndongu no reke ndegane nawe kaunti ya Kiambu uga nĩ yarĩ ndongu na nĩ yarĩ na mbeca no rĩu ndĩrĩ actually Gacuri korwo kaunti ya Kiambu nĩ kambuni ĩngĩ auction rũciũ
county ya Kiambu, it is technically insolvent. Kio nikio githungu hihi maybe mundu angihuthira kana kiugo gia Gikuyu tha ici ngiuga ni ati Ni haru, korwo ni biashara ingire haru ningukwira niki gitumi kia njuge uguo. Wa mbere ungirora county ya Kiambu tha ici tambiriria na mbeca iria county heagwo. County ya Kiambu tha ici turehete mbeca kuma haria ndamikorereire bilioni 5, riu turaheo bilioni 13 na milioni 500. No ungirora kuringana na muhuthirire wa mbeca na mbeca iria ciraingira nikio ndaiga ni haru. Wa mbere tarora kindu gitagwo pending bills thiini wa county ya Kiambu. Mbeca iria county ina thire wa muingi wa Kiambu na andu aria marutaga wira ni hakuhe bilioni 5 na kuongerera. Tarora kindu gitagwo wage bill ya andu a Kiambu na tha ici gwiciro na eroreri ingi a Kiambu ni megukwira ihinda riri turaria nawe Gacuri ni kuri andu marutaga wira Kiambu matarihitwo mishahara ta hakuhe mieri 6 tondu county ndingihota nginya kuriha mishahara. Wage bill ya Kiambu hari mwaka umwe irathie in excess kana makiria ma 5.2 billion. Koguo ungiuga bilioni 5 na kuongerera ucoke wongerere pending bills cia bilioni 5 ri ucoke wongerere maundu maria mangi makoragwo me essential services ri ungiuga county yo ndingihota kuhingia maundu maria ago ni kuhingia kana nikio ndaiga no umitire ni haru. But gitumi kiria kiratuma riu andu ta wa matangi mende gutuika governor wa Kiambu ni tondu ni kuri maundu maria magirire ni gwikwo na njira iria yagirire matekirwo na mangikika tha ici na mutaratara na njira yo county ithiete nayo wa kuhara icoke na thutha nginyagia tukiuga ni gukinyia ta miaka ingi 3 kana miaka 5 thiini wa county ya Kiambu ikorwo riu irugamite handu ungiuga ati riu ni anjiriria guthie na njira iria ungiuga ati ni kwambia gukorwo county ingihota kuhingia maundu maria yagirwo kuhingiria muingi wa Kiambu. Governor Kabogo formally gurio kiuria ta kiu kia economy tondu wanakorwo gitereba economy ya county ya Kiambu. Ndego senator wa Matangi akiuga kuma bilioni 5 nginya 13 hihi kuma haria wari nginya haria riu county ya Kiambu iri ungiuga mathina ni mariku na ni ati uguo urenda guka kumathondeka kana kuma fix maundu megi economy. One Gacuri wega ni komenya kuma o kiambiriria ati kigina ya counties uretia kiuria general ni ati ogwika nakio no wega kwamba kumenya kigina kiu gitingihuthirwo by any other means correct other than the wa schedule 4 ya katiba part 2 ile heanite functions cia county. Ogwo neta kuga ndungijuria generally ni ati agwika na mbeca icio tari ni ndirabanga kira priorities priorities ya county zire ndakwira one health na ndakwira gutire kundu kuri gwathondekwo thibitari ta iria twathondekire. Uriogi wari wakere wari wa streamline wage bill waigwa mheshimiwa ucio kwaragia mbere yakwa na ku make sure mwena lean and efficient public service. Niyo kuririkana Kiambu ni kwa gwekagwo benchmarking ni counties nyingi na garigwo ugiuga ta ucio waria mbere ya itoiga ari senator miaka 10. Primary duty ya Senate ni go protect counties na guthondeka mawatho maria magiteithiriria counties. Riu agikorwo wage bill ethiete hau ethiete na nduri undu wahotire gwika na ni ureciria ni guka gwika ogwo woka thiini wa county you're misplaced in a way. Ngoiga hindira ni ndari kuori twatigire pending bills ya 467 million or thereabout na mbeca iria twaheagwo 8.9 billion no imwe ya tigaraga ya development icio ingĩ ciothe igathie recurrent na nikio wonire quick fruits cia Governor Kabogo ciarĩ kũhinga marima maria matumaga revenue hindi ya kanju ciure na nikio twahotire ku digitize ria waigua ngĩhũrwo mũno ehe Kabogo ni agũrire computer ni ekire ti computer yari process ya ku digitize revenue collection. Okay. Na niho twahotire kurogota kuma milioni 700 igithie 2.7 billion a year just through digitization. Ogwo ni kuga kigina kiu kingivangirwo wega ni ukuhota kugia na good healthcare programs, ni ukuhota kuinua hali ya maisha through informal sector lending, peer pressure lending.
tondu ona ngirora mathina maria me bururi-ini mothe bana gacuri muno ni irio cia nda. Today Kenyans cannot afford food. Riu no ngiaria uria guthii guthondeka kaunti na maundu mau mangi na ndwiciria uria guthondeka mundu within those 14 functions mai ngirigaca trade maundu mau mothe me thiini wa schedule 4 part 2 nimo ungihota kuga within this katiba he maundu mangi kwa makuhota kuinua hali ya maisha ya aikari a Kiambu. Governor, Kabogo, reke ndona twina ndagika ta igiri uguo nigetha tuthie mohoro. In fact ndero tutiguthie ndagika icio igiri nitugucokerera no twacokerera riu tugukorwo tukiaria githungu na githweri tugukorwo tukinyitithania Inoro TV, Citizen TV. Karibuni sana. Riu ndenda ndimuhe ndagika cigana ona mucenjie disc riu mweherie gikuyu kiingi twingire githungu kiingi na githweri kiingi twacoka tugukorwo na Mashirima Kapombe tugukorwo na Wahiga Mwaura thiini wa ndereti ino na tugukorwo nginya na Roba ire director hari uguo. Reke twambe tuthie kuria mohoro-ini tutemerwo mohoro me ukome makuhi muno umuthi twenda guikaranga ha ndereti-ini nigetha tuigue atongoria aya marenda gwika atia na Kiambu mangiheo kanya ga gutuika gavana. Reke twambe tuikiria.